Yes, kohana atia. Uhoro waku. Kwagirite muno. Ni bari rwaku ndira enjoy na ni rwetagwo muthuri ni dhahabu. Niguo ni. Na muthuri ni dhahabu. Muthuri ni dhahabu pio. Na andu mangikamenya muthuri ni dhahabu. Ni mabataire kumenyerera. Tondu menye ungigia dhahabu. Dhahabu hinya muno kuoneka. Na ingehera moko-ini maku. Ningi ni hinya muno gukamiona ringi. Na igoro. Na mundu ndonanagia atia na dhahabu. Tondu yukuhurwo ngeta no tunyu. Ni karibu sana. Asante sana. Nene ndete andu akibebe. Andu akibebe ni ega muno. Ngeidi nyingi muno tutambiririe. Cia mukuri no wetagwo Murachake. Ari wari akibebe na muthuri ngi wetagwo Beja wa Makena. Yule twenda utuhega yoga tietagwo atia. Na kile watu ya yoga tietagwo Miri. Kana Margaret. Aikaraga haria Hagateri petrol station. Kurigania na hamiano uria wakugurire gasoda muthenya umwe. Na ndiri zoga ku. Nigucoka kuitwa mwego muceyo kigatho muthenya wa ira turari na kiama gitongoretio ni Bishop Kagwe na Cristiano othe ya Mathangauta Parish ni marakugeithirie tondu ndiramerie ni nguka inoro-ini matongoretio nginya ni Pastor Philip Maina na hunjia othe riboro kunirwa hena ndumiriri njega ya guthaitira mwana wa kahii na guthaitira muthuri ndike twambiririe uhoro wotu rwaku Naftali tutikui Naftali aciarirwo ku Naftali aciarirwo Nyeri niko kihumo giake haya kundu gwetagwo Agothi location na Netetu jua we kundu gwetagwo Agothi gaki Agothi gaciarirwo itura-ini ritagwo Agothi na ndathomeire cukuru wetagwo Kiaigi Primary School Kiaigi utakinyite handu hetagwo Muthinga kuu nikuo twaikaraga nginyagia hindi ria muturire wahanire tukuhingicana niki gwathire tondu hau niho ni ndaiguite karugano gaku handu hangi ni Njoroge nyumite kuraihu muno tatiri wa Kioro tondu turi anini aciari ni mahetanirie twi class 4 ngika guthie class 5 na koguo riu hau niho baba witu aigatire mami witu na tondu twaciaritwo turi mugwanja nini ni ndari wa keri mamu akuirio muiritu uria mukuru koguo riu nini ni ndatigirwo ngihota kurora twana tu tungi nginya muthenya umwe ona ithu tukiingatwo tondu baba witu ni anyuaga bangi muno na riu mathina hindi ria mambiriirie hau muthenya umwe agiuka akinengera ciringi 100 akijira mwana mwaingira ngari haha mukumira Nyeri tauni mucoke mwethe cia Karatina mwakinya Karatina muriririe cia guthie Mwea riu wewe na twana tutungi twanyu tutungi twothe twi thutha twekiri tutano ni tondu ria mukuru ni magithire na mami witu tugikirirwo nguo ngonia rira tukirirwo nguo ngonia tukirwo riu tumagare ona ni ndirikanaga mbeca iria twari nacio ciathirire Karatina kuu kungi twakuirwo tu ni tondu wa mundu guturora na kuona titheru twina thina riu rira ndakinyire Kibebe ngiuririria gwa cucu witu na tondu ni ari oikaine tugiatherirwo riu ona twamaumirire handu ha gukena mambire kurira ni tondu woria twahanaga na muturire ugikorwo wina thina muno tondu riu kuu twathire cucu witu ari na mwana kiomwe aciangi mari airitu riu ni akionire muturire ningi tauka kugaruruka ta tukagaya kuu kwao koguo ningi tukiwaingatwo mukigatwo ni cucu wanyu ni Anko cio ni anyuaga njohi muno andu atigaru reke tondu twanjiririe wega guko kwanyu ri guko wacarirwo kiria Agothi mafanyira mamwanyu mahitania makihitania kifanya aba igata mamwanyu nuni kifafanya coka muigata ningi agitoiga ambra muthi gwa cuguo gwa cucu witu mwathi gwa cucu wanyu nake Anko yanyu kana brother ya mamwanyu ya muigata nake riu agitoigata muri aya tano twaingatwo riu nginya mami witu ni mwakora mamwanyu gwa cucu wanyu twakora mami witu gwa cucu witu na ne twikarire kindu tareke tuge mwaka omwe na mathina maingi muno nie Njoroge nyonete thina uria tari wona tondu nie handu-ini ha mwaka omwe ndakomaga thi na ndaharukagia ngonia niyo yari muringiti na iri ingi iguru riu wona ni kuri undu ingia suffocate utuku tondu rimwe mundu imwe ya kwirwagi na still kuri heho muturire wa thina nginya riu haria tukire tukiingatwo ni Anko mamu akiambiriria kurura na ithwe wethaga ciibarwa ukombora nyumba ni agire mbeca cia kuriha nyumba ningi ni tuingatirwo kundu kuingi ni kuria twakomaga nja na ithaku-ini cia nyumba ciene mugithiko riu twakomaga mamu witu rimwe ni athire ni etha wira ni wagire kwa Munyaka Ngai agiteithia akirirwo wira kwa hindi yo kwa Mucere kambuni ino ya National Irrigation Board riu akiheo kanyumba kamwe karutia wira kariko
Uko niko twaikaraga na niko tuumaga tugithiaga cukuru. Koguo tutiakenagira uria wonaga ati mwana ni akenagira ureri mwega tondu riu kwa cucu ni tuingatirwo mamu ni atutigire ni athire gwetha gya kuria ni getha hwaini tutikararire ni tuthire cukuru na mathina maingi mwakura na riu twakura na kiria kingenagia muno ni ati ona ndi munini ni ndendete Ngai muno no ni tondu wa ureri uyu utari mwega na wa kunyagirika ciana citu imwe ni cianyamarire amwe makidrop kuma cukuru na aria angi tari ucio mwiritu mukuru akihika si tondu ni endete muno kihiko no nigetha onekana ni ekweherera thina uyu wiho tondu na maita maingi ni maria twateithagio ni kanitha tondu reke njuge ndi kahuni kanini kanitha-ini witu wa AIPCA no akoragwo na tumwana tutu tuteithagiriria ahunjia riu andu a kanitha ni monaga ndi mundu wiruteirie uhoro-ini wa Ngai ona korwo ndire na hinya na andu acio nio matuteithagia ona rimwe magatu provide na kindu gia kuria matongoretio ni muthuri wetagwo Bishop Kagwe na Archdeacon Kamau riu acio nio mateithagiriria nigetha kuona family yitu na kuona still ni turathoma koguo ni tureretwo na murerere wina thina muno tondu ni nguririkana na hindi ndekire class 8 ndahituka ndagire mbeca cia guthii secondary ona ndetitwo Nyali High no ndingionire mbeca muthuri ucio wetagwo Bishop Kagwe akigeria kumobilize kanitha at least ikingurira to uniform na kiratu no kiratu kiria ndagurirwo Njoroge ni ile cietagwo Marina kiratu ndurabatara namba urabatara kurora wetha tondu ndekira kwagea riua ni kiumaga tondu ni kiagucukaga ninge kwagea heho gikambiriria kundia riu ona kiari mathina ona maita maingi ni maria ndaikaraga itari kiratu muturire wari na thina ona ninguririkana muthenya umwe nindendete kwiita no ndi handu ndi nyiki tondu ni ndendete mithako muno ya acrobatic handu ha kwiita ngiruga murugire ni ndirenda kwiita no ndirenda kwiita tondu ndenda kuruga rui handu hari hariku no riu thina uria wari hokana munyaka no ndari njui go swim kana gwithambira riko guhindira ndarugire ngigeria ati kwirekereria nigetha thie kuria kuriku nigetha nywe mai ngikora no hotire go swim na ninge ni ndaumira ngimenya ndikageria ringi kwiita rero riko rwitagwo Nyamindi river muno rutharagia njogu kurete muno na ni ruriku muno no Ngai ni andeithirie tondu still ni onaga no korwo kuri kindu thiini wakwa ikahota guteithia andu brother ciaku ciha kana wajira mwacerito muri andu mugwanja twacerito muri andu mugwanja rindira twari njiri kaidi tukara kanyumete thutha ni twagire mutino wa mwaki tutawa gatwaga kagetagwo kagwatira kanyitira getagwo nyitira njare ni karipukire na turio Nyeri hidio mamwe nyiri abita kuingatwo hidio ni mabita kuhitania na kahana ta coka no tondu mathira no maingi hindi no turona mutino uyu mamwekuo na koguo kana kauni ni kaheire undu gatangiahotire kuhona gakipass na tutaikarite muno nirio ningi acokire akeingatwo pio undu reu atahotire gucoka na riu tukimurumirira ruma murumirira mweciana inya na uria mukuru nawe na nani mucerito mwe mugwanja twacerito tuli mugwanja kamwe ni gakua no uria mukuru ni mathina mamu wao ni wake koguo wina tuna mwigato mwina tuna tondu muturire waritu hai kimwana kire kiumite kairitu gaka thutha gitagwo wa mugunda gikiura mucii na tondu kuria Nyeri ndangihota guikara gutiri na muturire mwega athire wira wa cibarua na wira wa cibarua waga nionaga wira wa kuhura athuri ngeta hindi ya bonus akamatunya mbia tukikara kindu miaka 14 tutari tuonana ndiona murigo tondu ni mukuru hariwe na nindambiririe kumuceria ndona tigiti ngaigua aroneka kundu gwitagwo uthaya ndageria kuririria na muthenya umwe ndathire ngikora ni munyite na rĩrĩa ndakorire munyite ngithie kwa munyaka akirekio na ngimwira wona acokerio ibande ciake ndagaikare kuu Ngai ni guteithia ni ngumwethera handu kana ni ngumwethera handu angeruta wira kuria Mwea na rĩrĩa okire Ngai ni amuteithirie tondu ni ahonokire umuthi uyu turaria ni muthuri wa kanitha ni chairman wa kanitha wa AIPC Mathangauta na no ini change thiini wa itura riria aikaraga ria Buroko no kimwana kiria kingi ni tondu woreri muru
nikaingiririo horo-ini wa kunywa tondu riu gutiri na ureri mwega wa ciari muthenya umwe akigena mutino wa barabara umanĩtie na ũrĩu agĩkua tukimuthika na goka ire tukara kamumĩte thutha no tondu wa ũreri mũru tondu riu mami witũ nĩ athire gũcaria na nĩ tũrĩ ageni na rĩera rĩa Mwea akinyitwo nĩ typhoid na malaria muthenya umwe gakĩhĩrwo ithuĩ twĩ cukuru nake mami ewĩra na gũtirĩ na mũndũ wa kũmũrũmbũiya nake ehĩrwo aiguire nĩ andũ a wendi mwega makĩhĩtũka ũrĩa mwana araramaga nyũmba akĩmũtwara thibitarĩ ripoti ĩrĩa yatũkorire nake mwana witũ nĩ apacire na maũndũ maya mothe maumanĩtie nĩ tondũ wa mwana gũkorwo ndarona ũreri mwega wa mũciari rĩu koguo ũtete andũ atatũ rĩu ndete andũ atatũ mũtigarĩte mũrĩ ana rĩu tũtigarĩte tũrĩ ana mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ we nani no rĩu chairman na chairman na mũirĩtu ũngĩ haya nĩ mwaikara rĩu Ngai anja kũmũteithia we wakinyire kĩrathi kĩrĩkũ rĩu niĩ hĩndĩ ndekĩra class 8 ndahĩtũka mũthuri wĩtagwo Bishop Kagwe amũmborais kanitha na tondũ rĩu namenya makanitha ma kũu matiarĩ na hinya ndahotire gũthoma form 1 cukuru ya day na form 2 kanitha ũkĩhana ta waremererwo nĩ tondũ kanitha naguo Mwea kũrĩa ndakoretwo ngĩtungata wakoretwo hĩndĩ ũrethondeka rĩu hĩndĩ ĩno ngĩthiĩ secondary nĩ tondũ rĩu nĩ njagire nginya wa gũikara nĩ ũrĩa mami orũrire na ithuĩ ndaheirwo gũikaro nĩ kanitha na kanitha ũrĩa ndaheirwo kwarĩ kũndũ mahuti-inĩ ona nĩ kũndũ andũ moragagwo magoka magateo na kũu mahuti-inĩ no rĩu ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka koguo ndaumaga kanitha thiĩte cukuru rĩu rĩrĩa mbeca ciagire piũ Ngai agĩkorwo nĩ ahete kĩheo gĩa gũtunga rwĩmbo ngĩtunga rwĩmbo rwetagwo ndĩmũkũre ta karati nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mothe ndarĩ ngereire na ũrĩa Ngai angĩrũkithĩtie makinya macio me mothe kanitha ũkĩhota ningĩ kuoni support ũkĩruta mbeca ngĩthiĩ studio rĩu hĩndĩ ndainire ngĩona nĩ ndambĩrĩria kuona tũbia tũngĩndeithia no hote gũkombora nyũmba na ningĩ ũtungata wa kanitha ngĩambĩrĩria gũcinyitithania irio ũguo rĩu ũguo hĩndĩ ĩno mũciari wakwa mũthuri arĩ o Nyĩrĩ mũthuri mamũtiga Nyĩrĩ atũrĩte o Nyĩrĩ rĩu atũrĩte Nyĩrĩ mĩaka ĩyo yothe kuma mĩaka 20 atũrĩte o Nyĩrĩ na nĩ endete mũno kũgucia kĩraiku gĩkĩ kĩa bangi rĩu ona ndonaga bata ningĩ wa atumia ona bata wa ciana rĩu nĩ twĩinie na gũtirĩ ũteithio ona ũmwe tuonaga rĩu hau nĩho gĩthomo gĩakwa gĩakinyire no ũkũrũ-inĩ wakwa nĩ tondũ wa kwenda Ngai na gĩthomo nĩ ndahotire kũgĩa scholarship ngĩingĩra thĩinĩ wa theology school na ngĩhota kũbatha na ngĩhota gũthomera ũhoro wa gũtungata baba nyue harĩ rĩu thutha wa gũikara mĩaka ta 24 nĩ twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo baba witũ nĩ mũrwaru mũno na tondũ rĩu nĩ tũgimarire nĩ ndecokeire ta mũndũ ngĩona ona tũreretwo ũru nĩ wega tũthiĩ tũgĩre mũciari witũ no mbere ya kũgĩra mũciari witũ tondũ mami witũ nĩ onaga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka manyitanĩre tondũ wa mathĩna marĩa oneire kũu ningĩ okaga kwa mamu wao handũ hone wĩikaro na kwagĩkũrĩrithio na nĩ ahota kũgeria gũtũrera ũrĩa angĩhota gũtũthomithia na mathĩna tũkĩnyitagĩrĩrwo nĩ kanitha tũkĩmwĩra nĩ tũkũgĩra baba witũ tondũ nĩ tũkwenda tũkĩrathimo ona akorwo ndatũrerire we nĩwe baba mũtũciari nĩ twahotire gũthiĩ o Nyĩrĩ na tũkĩgĩra baba witũ rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrarie nawe maikaraga na mamu witũ gũkũ Mwea rĩu baba witũ eho muoyo na nĩ twahotire kũmũgĩra no gacoka kaina rwĩmbo rwaku ga mũndũrũme nĩ thahabu ngĩcoka ngĩina ũhoro wa mũndũrũme nĩ thahabu na nĩwona ũrĩa mũndũrũme ũrĩa amũrekereria na nĩ tuona ũrĩa mũndũrũme atũrekereria nĩ tondũ ũngĩgeria kũrora ũhoro wa rĩrĩa Ngai ombire mũndũ ambĩrĩirie mũthuri nĩgetha rĩu acoke arute rũbaru rwake ombe mũtumia na ũngĩhota kũrora ũhoro wa mũrerere wa mwana wa kahĩĩ nĩ tondũ nĩwe ũkoragwo ena mbegũ ya rũrĩrĩ nĩkĩo ndaugire mũthuri nĩ abataire kũmenyererwo tondũ takorwo baba witũ nĩ areretwo nake na mũrerere mwega wa kũhota gũtirĩrĩra bamĩrĩ yake nĩ angĩahotire gũtũrera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tiga nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na Ngai akĩhota gũtũhotithia gũkũra na Ngai agĩtũhotithia nginya kũgĩa bamĩrĩ nĩkĩo gĩatũmire nyone nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũina ũhoro wa rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũthuri nĩ thahabu nĩgetha athuri harĩa othe marĩ makorwo makĩmenya mena ũigĩrĩrĩki wa kũrera ciana
na muno makirie tondu kana gaka iritu ni gekereirwo muno kana gaka hi akihana takariganira na no muti urungagwo wi muigu nikio umuthi urona ona tukona ni ncini akeru atumia nio maragira nginya mbeca cia bonus cia kahoka na cia macani tondu muthuri itemi riria agire gutema thiini wa family die kana ni tondu wa murerere athuri aingi ni mehereire undu ucio mundu gwitwa Njoroge thank muno Kenya bengure aria maraiga turugano rwaku ni uritu muno naftari turira ngai naftari Mwangi tumete nake aguthi gwitu ni gicira wa kianda mugeithie muno ucio ni mundu gitoge ferenge gakonyo wa Ndiritu haya jo modia raiga reverendation ya tumathome na amenye undu itaroi guoko kwa ngai no gutura iguru riaku amen haya mundu ogwito anigitonga ndaretikia ati maundu ma mothe mo magereire na ndangitigia ati mwari classmates tondu kwa ni kundu gwitagwo wa mugunda ngagikonyo ngai ni amwendete muno no geithie nginya aciari acio family nyitago ya Gikonyo haya mundu gwitwo Sarafina Max raiga mwega Njoroge kiroko ngeithiria rangi wa mbeca na Naftali Mwangi umurero boru rwake rwi top na mataro mama dhahabu njega yendaga kuigwo wega muge na weekend njega ndathime uyetaga Sarafina wa Sajinia Queens Agencies Comarock ni wa gwitukia igi ni mundu gwitwo Anigitonga Kiaigi haya thank you muno Caroline Njoroge na kara njira atiriri ni madigaga na the boy child na ni yara kana thaisi mena ciana ihe 60 boys aya mari horo-ini wa uremi na uhoro wa wikinae na ni macoka ngi makarora uhoro wa girl child no ni murizo Caroline Njoroge ni tukwali nae karo nigetha tumenye uguo ragiteithiriria andu Rose Ndiritu Rose raiga geithia na tari no mwire ni Jerry wa God kuma Kagio no ni ndahikire na Ikuru twainaga kibebe kwa nake those days na mutumia wake ali murata wakwa muno na de kwa mayanti gwa Gatike Mwangi congrats na ngai akurathime thank you so much nirama adase niramamenya thank you muno nyambe thomo iria ciarikitwo kugerera namba itu SMS ira 2488 ngethire na tari na tumwendete muno ni mama wa Mboi wa kibebe icio no mumenya ni ndiramuona wega hi Deacon ni makwega Martin Reverend wa Johi in charge wa APC Engineer Cathedral Church thank you so much haya mundu gwitwo Deretia ni raja muno ni mama wa Njira de kundu gwitagwo Gusui Gusui ni podera tungata ihinda-ini riri Gusui ni runa kuku Gusui ni wauma mathangauta uringe rwiri rwa Nyamindi kanitha-ini wa AIPC haya mundu ngerajira ti uhana kanini kega no koro baba gitu ni acerete haya geithia Mwangi mwira kinyirero hau ni Mwangi kuma kundu gwitagwo Gatitika tairetu Kairungu ndio no amona namona ciothe say hi to Naftali ni ngene tere boru ni ngene tere boru kemuno ndamwete hindi ohiki wa mayanti ACK Kiania mara ya kwanza uni murimi ukundu gwitagwo Kiaragana haya ndekeru chokeru haha haria ngai agukinyetie nironekaga muno mwena wathoi wa Ngerece harika campaign wa mbere ni gucokia ngatho muno ni tondu wa madam icio witagwo Wangui wa Ngerece na muthuri wake witagwo Andrew Ngerece makoretwo mari uteithio muno kuri andu akirinyaga na ni mahete ngoro nyingi muno mwihoko na andu aya matareteithia ni mahotire kunuti kwina kiheo thiini wakwa na kiuga ni kunjoya tucerage nake ona ngathiaga nginya ngiumagiriria andu na ngimaragiria na ni andutite hanene na ngathi ngionaga wira uria araruta Kirinyaga niwe maitu witu wa Kirinyaga muthenya uyu turaria na muthuri wake mathita magicokanagiria nginya mbeu njithi anake boda nigetha mahote kuona ni mareyonera gia kuria na gia kunywa na wira ucio mararuta ni mwega tondu Njoroge ni kuri mundu ungikorwo ena mbeca no ndangikugurira nginya gikombe gia cai nacio ni nginya ngienge gwa cai ni ndangeita nigetha ndagathii hathara kaba mumunye ngio ndikore na cai hekarugano utinda ukiheka kanjuki na uki njugaga atiriri muturire wakwa nduringithanagia na uki uki Njoroge andu ni mawendete muno no ngihota kurumirira njuki kuria yethaga material cia guthondeka uki tondu njuki ni ukumikora iraino na ndithiete gwiteithia tawe ni ukumikora kuria tutwaraga bata munene no ngithoma nginya uhoro wa maandiko ni ukuigua hindi ria Samson yoragire muruthi kiiba kia muruthi njuki ni yakenire muno ni tondu kuu nikuo irutaga ugunyi na ugunyi ucio niguo thiaga ugathondeka uki no twaria uki tuiguaga wicama na umite kunene koguo niguo njiraga andu ndukande space kiambiriria giaku
rucio rwaku ni rwega andu no mone uhana matirio ya uki magigi no yathondeka uki mundu aconaga uki ariaga uki agacona nginya moko kwoguo rucio rwaku ni rwega gukira umuthi andu no makunyarare ni tondu wa umuthi tariu nie muturire wakwa ndauringithanitie na indo ithondekaga uki no umuthi ni hotaga kurugama muingi-ini na ngahe andu mwihoko na ngona still nginya miturire yao niragaruruka nirageithia ni Charles Wachira ngai cia Dagoni aragira muinaga nake mwitanaga chombo cha bwana mwirito ngeje muno gwetwo Grace wa haria ka wash haria Kiambu Road haria ha Kairo arajira ni akena ni rugano rwaku na nigwa rwa muhe mwihoko Grace na ndothe ka wash tegithikai muno nake mundu ngegwetwo ni ndumiriri nyingi muno no kinabetho meiri kimeto kugera 2488 gitagwo Rose wa muhe kuma Kiambu ngeitheria kweli note hamwe we mudogo to Grace haya mudogo to uria pastor cio kana ne anaitwa Gikonyo Mutambu please niweka weka Mutambu nile aguka ule adueto haya itago masiku make bebe Mwangi no ngai amurathime na kinyirio hau haya hai Mwangi tureretwo hamwe na ni thamaka muno ni muturire waku na niguo watuheaga mataro na rwimbo rwake rwimbo ru ndiraina ni rwa kugoca mwathani tondu ni ahotithitie guikara thi thiini wake haya wegeithia Mwangi muno no mwire muturire wa mundu ukoragwo moko-ini ma Ngai na agatirwo Jeremia 33 kamuhariga 3 ucio ni mundu gwitwo Savera kuma ya APCA wa Nguru Savera Sabera haya mundu gwitwo Mirwana Accident kuona ni tukwaraniria nawe na kike kajira etagwatiriri arajira it is true faith is enough to move a mile. So Pauline High School student Pauline High School student na keka daga kahekarorwo haya this guy is my namesake Naftali. His story is close to mine, inspiring town Naftali bugwa kuma kodota wa Thome Estate. Ambia Naftali ni Balotelli na msalimia sana ni reverend wangu usio na umenya aita Balotelli itawo ira mukirothu wa Suguroi na gereirio ogwo na ndakira muno nikugwa ku mundu gereirio rugano taru ria gereire haya ni wega muno ndi kuririkana mwana wa Kaheji tawo Kimani salimia Naftali ni muhubiri wangu itawo Monica kuma kundu tawo Mwea nyandu ngi muno amwea maraka na kuhera papa nyine kwari kuritu no diari undu ungi ndari njagiro ni gwika ni tondu ndathoma kirikaniro kirathimo gia ciana gikorwo gikuitwo ni muthuri koguo ona turi na ruo no nginya tungiathire kumucaria tondu ni kuri ciugo angiaria iturathime ona thutha wa gukorwo atutete miaka ta 20 tondu ona thutha wa gutute ni twacokire tugicokera na no nyende kuririkana muno mutumia wetagwo Rose Mumbu wa Muraya tondu hindi ria ndari magone guikara kanitha-ini ndaga gia kuria mutumia ucio ni anjoire akindwara gwake ndaikaraga gwake ngiriaga nginya kanitha-ini mwarimu Jago ni ndakwina we mitambo-ini mundu gwitwo Karaja wa Ng'endo raiga ira muhunjia ucio kaba mwena wa Ngai mundu gwitwo Dadson Mwangi wa Irungora njoroge mwega muno ngithire Naftali muno no murie kana nyimbo ciake nicionekaga YouTube-ini nicionekaga YouTube tarurwa muthirire thahabu haya kana Naftali Mwangi nyimbo ciakwa ni iguka hau haya mundu gwitwo Isaac Chance ni ndakwina raiga Ngai amurathime muno maina kianda araiga ngithire Naftali muno tuliganetie na kanitha wa Matha Gauta AIPCA Matha Gauta John Jogo wa Matara raiga Naftali na wiroria mwega muno haya mundu gwitoka Mwaro Jere mwakaiga geithia Naftali muno na ni ajoya muno gitoka Mwaro de Farisho na de muini neguo o ne muini haya mundu gwitwo Jambo Joroge geithia Naftali muno ino ni kugerera 22488 gitagwo Wini Kamendi kuma kundu gitagwo Rwaka araiga ati ni arateithia ngoro nyingi muno especially ciana cia single parents ndio umwe wao nidakuona na hana kafogo ukari mwe wao riu ninge gwatuka ndo hana kanini kegaru hana kafogo na ni wega ni tondu ni mana ningithania na ndu meido tondu gerekeire hau kuhana Kamau akang'ethe randu wa bia ni rorete gacira kau ndorete hau thengi muno haya you have been a blessing to me no muri akinjirero hau dana njireta gwatia say hi to Naftali na Kate Obedi na Murudi iyo ngoma tena au ni akuona rwimbo niona andu acio rwimbo-ini rwao kiguciri andu naraiga ati na rwimbo rucokerwo hanini tukurucokera tukirikia ni sawa haya mundu gitwongereria Mwangi ne DK gakuya kuma Kirukungu Ngai arathime Kiarukungu andikite Kirukungu niku ni Mwea wa kinya nice
harawajite kunywa cai muthenya umwe hau rugongo hanini kabisa. Haya ni rugano rwakie hapa Turira Ngai oni mama karani kuma kurito marura no mwea na ndothe ya mwea me mitambo-ini Ngai rothi na mbere kurathima family yo mugeithie muno cyo Karolidia de muini wa kuma Embu ni de muiwa goci. Haya geithia muini cio jitagwo Wilfred Nema Ngai ndatikanageria umwehokete. Haya Njoroge, life is a warfare, it's not a fanfare, you must fight for your destiny. Muno nginya rwire kioneki giake niguo tondu rigia kwire ngoro ndingihotire kurumiriria ona takoro ninde uragire no ingatigiria andu makiria muthuri ria hiyo raigwa tiganite na mutumia wake kwi undu tangiohanirwo kuringana ati mamu anyu maracokana na baba wanyu thwa miaka 24 gutiri undu tangiohanirwo na kihumo gia kuhanira ni Ngai tondu ithui tuombetwo na muhano wa Ngai no tukihitia na ikoro Ngai ni atuoheire tutingirari uguo riu turari umuthi ona nie ni ndarekeire muciari wakwa no muthi uyu ndi muthuri na by the way ona ndina kairitu riu ke university mwaka wa mbere kaja karatina wendo thomithire no mwana waku ni thomithitie ya thomithirio no mwana wakwa riu ni ndi muthomithitie riu university wow mwaka wa mbere etagwo Monica Mwangi that is very good. Thome igire cia mucio nigetha na tukunyirwo rwimbo rwa muthuri ni dhahabu ni gutinda tukirikireria ndidiria Mwangi Mutambu na mwambie life story yake ni touching sana no Ngai yako murathima itawa jari kuma kondo ito kiratina morning Njoroge mugeni ucio I'm shocked he is called Gikonyo like me because I'm Samuel Gikonyo wa Rukira na ni agenia muno na jitagwo Sami wa Health Gate kuma Naivasha Karagita muturire muru urehaga maciaro mega amen na tariga ya kurathima muno no geria kwarithia mbeu njithi makiria ago kugwito mwea jitagwo Auntie Gure sister ya the late Mrs Wambogo na mumenya Mary Mwangi kuma Gatitika witwa Gatitika Mwangi we ngoro ya umundu rathimo muno ni ahe mwihoko geria brother Naftali mwire gutire muti wa bara uhariririo ukagirira wira-ini waguo uharagiririo ukagirira gutire muti wa bara uhariririo ukagirira wira-ini waguo ucio ni mundu gitwa wa Mukundi na tumetandika injili na yeye sana kabisa tumetandika injili muno ndina Kenyatha na kiratu kiu hinde ya riwa gikouma kwa kiratu melea gwitu kingiatukire no banga ukanyihia banga gacina ukanyitithania na rugai ni agutwarite handu hangi nima Ngai ni mwihokeku na andu aria othe mananyitirira ta Kidikoni Kamau ndigire kuriganirwo nio ona akibishop wakwa uria uhete wira wa gutungata witagwo Frederick wa Ng'ombe thank you muno matha maitũ matatu tikire guthi na mbere rangi wa mbeca wicambiki wake mwire kaundu rangi wa mbeca ni ngoretwo nginyitithanio nake muno na ni ndirahoya ngie kindu take ni ngoge kama unyogeithĩtio muno ni andu niguo ndamukira ngeithi icio Ngai ni akwendete amen niguo mundu ucio maciarĩtwo marigana na makuite ni undu wa thina no ni maracokaniria aciari ao thutha wa mĩaka ĩyo Ngai ngwenda tukirikireria Naftali tuigwe rwimbo rwaku rwa muthuri ni dhahabu na Ngai wa muoyo akurathime ne tugucoka tucemanie o ringi no turiguta uko kito-inĩ no geithia andu othe a Kĩmbĩmbĩ na makiria Kirinyaga yothe ni tumendete muno na ni moragia kai Kamau atoi mwea tondu matire na ibangire murao wake uhitukirie njira iyo ungiona murao muiro goyo maigua ungiona murao muiro biuri ndi ukira ni KK na wone hagira andu wone tari protocol na ndikia mohoro ri ni agerete manjiraga ndanginuka kari mucere wakuria mieri ta iri gwake ni ngwira andu acio akwa a protocol mabange thabarĩ ya Kirinyaga tutakuja huko kabisa. Thank you so much ucio tuma nake mthenya wa muthi tagwo Naftali Evangelist Naftali Mwangi wa kanitha wa AIPCA kuria mwena wa Martha Gauta ni nditagwo Njoroge wa Gĩthĩnji tugutigana rwimbo rwake rwitagwo muthuri ni dhahabu nginya rĩngĩ tugacemania haha gĩa na weekend njega gũkũ ni kwa Inoro. Thank you muno njetoka mugwa kang'ethe Sunday ni ngogoyo Inoro FM thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Sunday nĩguo tukamĩrinda nigetha tumĩkerũre muthamaki